Mweri wa 11 mwaka muhituku kanitha wa Gatoreki ni waregire muhothi wa ciringi milioni 5.8 kuma kuri President Ruto, munini wake gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja gatagate gateti age. Kanitha ucio ugire ndukwamukira mbeca utaramenya kuria ciumite. Uhoro ucio ni warehire ndereti makanitha-ini matiganite na makanitha ma ACK na PCA onamo makiuga matigwitikira mbeca cia ungumania kanitha-ini ciao. Kuma hindi yo ateti ni manjirie gutira makanitha magitigira gucambithio, no riu president ni uritie makanitha mecokere na kwamukira uteithio wake na mbuto ciake. Akiaria kanitha-ini wa Jesus Wina Roysambu Nairobi, kuria eraniire uteithio wa ciringi milioni 100 cia waki wa kanitha ucio na kuria ahothete ciringi milioni 20 ni uritie makanitha maria mangi ona mometikire uteithio wa thirikari. Na kwa unyenyekevu mkubwa sana ningetamani kwamba maaskofu wengine wa makanisa mengine wangekuwa wanafanya vile askofu wa Jesus Wina anafanya. Melia yake yukite riri kanitha wa Gatoreki ukoretwo kimuria atige kuheana ciiraniro itakinyanagira na handu hoguo areke wira wa thirikari wiendie. Badala ya kunyosheana vidole za lawama, sisi wote tunaweza kuchangia katika kutafuta suluhisho la vijana wetu na yale mengine yote ya Kenya. Kanitha hamwe na ruhonge rwa Rufa ruria rurugamirire thibitari cia andu kiumbe matura-ini na matauni-ini ni makoretwo makira thirikari inyorokie magesha mubango-ini wa SHA riri muingi uthiete na mbere na kugieka mathibitari-ini ma thirikari. Gukinya riu thirikari iri na thirĩ wa ciringi bilioni 30 kuri thibitari iria iri rungu rwa ruhonge rwa Rufa. Mambo yote ya matibabu ya Wakenya wote, and that is what we are working on, kwa sababu it is the biggest program tuko nayo kwa taifa la Kenya. Pengine itachukua muda ishike laini, lakini believe you me, it is going to work. Anyitite miruhonge-ini rwa ũgima wa mwĩrĩ maugite mubango wa SHA warugũririo gutare na mubango mwandanduku, makiuga ni kũngĩagĩire na mageria mbere yaguo kũrugũrio, ona gũtuĩka thirikari yugite ĩrĩ na mwĩhoko naguo. Serikali ya NAK ilijaribu because it's the right thing to do, haikufaulu. Tulijaribu kama Jubilee, hatukufaulu. Mimi nawaambia kwa mapenzi ya Mungu tutafaulu safari hii. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ mũbango wa SHA ũrĩ na magesha, kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩa magesha macio makanyorokio nĩguo mũingĩ ũtige kũgiĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.